Muthia ngari ĩrĩa atofekereire iria-inĩ rĩa Kihindi mwena wa Likoni ĩkuĩte Mariam Kigenda na mwari Amanda Mutheu nĩ irutirwo umuthi mathaini ma hwaĩ-inĩ thikũ 13 kuuma rĩrĩa mutino ũcio wahanĩkire. Magana maingĩ ma Kenya nĩo magwĩkinyĩtie iria-inĩ rĩu mĩhang'o ĩno ĩgĩthiĩ na mbere marĩ na mwĩhoko mũnene wa mĩhang'o ĩno gũtirihwo umuthi thutha wa ihinda inene rĩa wetereri na thutha wa mĩhang'o ĩno kũringa ihiga mũthenya wa ira. Na muthia ihinda rĩrĩa rĩkoretwo rĩetereirwo mũno nĩ nyũmba Nara ta hamwe na Kenya yoneka gũkinya muthia thutha wa ngari ĩyo na ĩrĩa nĩ mũthemba wa Toyota Isis KCB 289C kuonekana na gũcoka kũrutwo na Kirini kũrĩa ĩrarĩ mita makĩria ma 60 rungu rwa maĩ. Mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩgĩtongorio nĩ mbirarũ cia maĩ-inĩ, rũhonge rwa Kenya Ferry na thambĩri matiganĩte. Atongoria gĩcigo gĩkĩ kũrĩa nĩ hamwe na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũkui Esther Koimet makĩmagathĩrĩria nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao na kũria Kenya kwaga kũhiũhaga kũmenereria maũndũ. On behalf of the government, I wish to thank all groups and individuals who have participated in this operation. Ona kũrĩ ũguo rũhonge rũrũ nĩ rũrĩtio kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ waruo nĩguo gwĩthemanaga na mitino ta ĩno. Tuwe na nidhamu ya jinsi ambayo kwamba tutakuwa tukiweza kufanya, na hata hii media, mainstream media pia tutawaomba wawapatie nafasi familia na yale mashirika ama departments za serikali ama corporations ambazo zina majukumu ya kuangalia mambo ya safety ya vyombo, kuhakikisha kuwa vifaa vya kuokoa maisha kwa hivyo vyombo viko, lazima wafanye kazi yao. Kuna ile tunaita routine inspections ama regular inspections ambayo inafanywa na the regulatory bodies. Kurutwo kwa ngari ĩno hamwe na mĩĩrĩ ya erĩ aya gũgĩkinya muthia mĩtangĩko ĩrĩa ĩkoretwo na bamĩrĩ ya atigaire aya arĩa makoretwo makiroka haha kuma muthenya wa mbere umuthi ũgĩkinyĩria muthenya wa 13.